na torego kwirite hau kabere ni ati ona tukiinagirwo thiini wa ibada ni kwendaga kiugo na nigukwirite ati nigukorwo gikuhe email address yakwa ni tondu wa we hihi wanahurana na murimo wanakorwo no ndu wagereire muritu muno na no wende kushare wira ucio na ithui ni ugukorwo kiaraniria nani tukirekereria hana nguheana email address yakwa nigetha unyandikire rugano rwaku na namba na nigetha tugakuhe kanya muthenya umwe ukete muthuri uyu utwire atiriri muthenya muna ni ndagereire maya na thutha wa macio mothe gituika mutoria na nigetha mundu uria nake ugukuigua atuike wa kumiririo na ndagika ino twina ndungata ya Ngai kuma kuria Rwaka na ni ngwenda tumumenye maritwa make. Karibu sana pastor. Ndona wina kara ogona mutungatiri wikira kara umenya riu ni igongona kamiri. Amen. Igongona ni rikurutwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Uri hona thayo? Ndi hona thayo. Rwaka kwirwo atia? Utiri na uru. No thayo wa Ngai na mbura nene. Na mbura ni kirathimo. Na mbura igaturirikania ati ni kimera. Amen. Na Ngai ni Ngai wa imera. Amen. Ni akoragwo na ihinda. Na ihinda riake. Ya mbura rigoka. Ya ihinda iritu ria riua. Ndarete makoretwo makikaira Ngai. Turorete ngina ngaragu ni racuniti. No Ngai ni muhokeku. Ni tondu mbura riu ni rikiti kuigira thi. Na turahupu andu ni mekuhanda na ni mekugetha. Kabisa. Amen. Na ni wega kumenyaga atiriri ati muturire ni uri pattern faces. Niguo. Riu face ya riua. Kugu mundu ndakonete situation ya te gutura hau. Asha. Ni ricenjia. Ngai ni wa Ngai wa imera. Na maundu maria tukoretwo tukigerera. Ngai ena hinya na uhoti wa gutuonia ati ihinda ni ikinyu riu na ithu twanjie kugetha kiria tuturite twetereire kwa ihinda iraya kabisa tondu guti mundu urerigereire mbura ikura na njira iria iraura no ni kuonania ati Ngai no aratwiciria anda tutiganirie Ngai ni aigwo mahoya na makaya ma ngoro cia andu andu ni makoretwo makirira riwa ni hiu muno ni onete irio ni rakiriurite piu ginya andu makaje kuhoha tole bebe ihohaga anyway tuguthie na mbere ndero rore kamera ro geithi muroreri wa Kameme TV ukimwire maritwa maku utungataga ku na tugicoke tuthie na mbere muroreri wa Kameme TV ni Pastor Karanja mundu we Ngai mundu umite kuraya na mundu hikitia ndungata ya Ngai Pastor Nancy Njeri koguo onake utungata haria ndamutiga na ndirakenera Ngai ni gucia nawe kiugo muthenya wa umuthi na ni njue Ngai ni egutucenjeria miturire kabisa otoria njenjeirie na haria nginyithitie onawe ni urathii handu ni tondu Ngai ni muhokeku na ni mutugi utungata kuria ne Glory Power kana ni Power and Glory Ministry. Power and Glory Ministry. Wow. Na fata munene ti maritwa maria hitu koragwo na muthini wa makanitha no fata munene ni gukorwo atiriri ati kiugo kia Ngai ni giakinyira andu ndirona uri o mwithi na ndiui uhujia wanjiriirie ri kana utungata kana tuge wa honokire ri hahora wa kuhonoka no utungata ri ni ritana tondu kaundu waka undu wanjiriirie ndi thukuru turi o thukuru ni kungiakinyira ihinda ngeina tu rwimbo twi parade ndatongoria rwimbo ukona arimu ni maumururuka staff room ni moka de primary ni moka rwimbo ni rwacanja murandu andu ni macenjia thukuru ni parade riu no rwimbo koguo heire we class du de class 4 5 ni kihiki na anointing ndona ngigethie secondary thomeire ha Buruburu High School na tukirera yu makandara maringo wewe Bontao ni Bontao kabisa no twe Buruburu High School githio guo no tungatoria no akionekaga gituika CU chairman wow na kwa ihinda ya twakoretwo twe Buruburu de CU chairman undu no athia ukirutaga wira na kwa ihinda riu ndathoma kanitha haria Kayole Soweto handu he Soweto ni umio Soweto uthini na kwa 2002 niguo ndarugamire ria mbere kiongona-ini na ngianjia gutungata koguo ngoretwo ngirugama kigongona-ini ngitungata kuma 2002 hau niho ndarugamire kigongona-ini na ngianjia riu kuruta wira nake utungata uria ukianjia kuonekana koguo undu ni wonekaga kuma tene otoria Daudi athurirwo rio kahikanini na warereirwo makandara ni makandara haria makandara maringo ni kundu gutingirwo ati ni anake ingi ni mathukaga hihi ni tondu wa influence na environment iria mari wahotire te gwitiria magerio macio magokorwo wi mwithi wi tauni thiinie no kihota utungata ucio gikorwo ugithie na mbere ni njira ya mahoya na gukorwo ona twatura tuthiaga nao tukoragwo twanyitanirie mahoya muno turi andu anini hena anake twathia nao mahoya rucini 6 ni twahitukiire ihinda iritho tondu mahitukaga maumaga Isiri o maumaga Sun City
no niĩ ndĩmokaga makĩnjoya harĩa Maringo twakũraga kĩndũ 11 na nuthu guo tugatuĩkania manyanja hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ building nyingĩ tugatuĩkania kũu by 6 twakorwo twĩ kanitha-inĩ na tukanjia kũhoya koguo kwĩtũkĩra mahoya hau niho mũthingi mwega wa we ũmbĩire na ngĩhota kuona ndiratoria na maũndũ marĩa influence ĩrĩa Islam niĩ ndĩangũire nĩ tondũ ndarĩ o mahoya-inĩ kabisa yeah ndona wĩna kĩkunjo no gũkorwo hinga-inĩ kũhete ndũmĩrĩri ũngĩaria na ithuĩ no nyende twarie kiugo kĩnini na mwĩroreri gĩa gũgwĩkĩra hinya nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ no korwo ihinda rĩrĩa ũragerera na thĩna ũrĩa ũragerera we ũrona nĩ ũkinyĩte mũthia we ũrona hatirĩ ũndũ ũngĩ no ndĩrenda gũkwĩra atĩ kwĩna Ngai wĩ igũrũ matu-inĩ kwĩna Ngai ũiguaga mahoya kwĩna Ngai ũcokagia kwĩna Ngai wambararagia Ngai ũrathimaga Ngai ũhotithagia maũndũ makahotekeka nĩ tondũ no one ndĩ mũnyinyi ũguo na riri ũguo ndĩ naguo noguo njikaire naguo ndũgamĩte kĩhonokio-inĩ na ũtungata-inĩ nĩ tha cia Ngai nĩ gũkorwo nĩ ndanakorwo maita maingĩ ngĩhoya na mahoya nĩmo manginyithĩtie haha nĩ mahoya matũmire ngĩe na kĩhiko na kĩhiko kĩu kĩrũgame kĩhiko gĩakwa rĩu kĩrathara mĩaka 7 na ti ũndũ ũngĩ ti andũ ti arata ti family nĩ mahoya na kũnyitanĩrĩra na andũ a Ngai koguo nĩ njĩra ya mahoya ngwenda ũtũigue kiugo kĩnini yes na kiugo gitũ gĩkuma ibuku-inĩ rĩa Samueli rĩera tũigue ũhoro wa atumia erĩ haha Samueli wa mbere kĩtũmĩethe nĩgetha tũtwarane Samueli wa mbere ĩmwe kwanjĩrĩria ĩmwe tũgũthoma hanini nĩ njũĩ wanaigua rũgano rũrũ mũrerori no ndĩrenda ũruwe na aspect ĩngĩ ndũgatuĩke ũkũruwe tondũ nĩ warũiguĩte handũ kana nĩ wanaigua rũkĩhunjio itũra rĩa kwanyu no gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũragerera maũndũ marĩa ũragerera na hatĩka-inĩ irio rĩ na ndĩrenda gũgwĩkĩra hinya na to gwĩkĩra hinya ndĩrenda wĩtĩkie hamwe na ithuĩ atĩ ũũ nĩguo Ngai egũgwĩkĩra ũũ nĩguo Ngai egũcenjia maũndũ marĩa makũrigicĩirie haya na mũtumia wetagwo Hana na Penina gĩkũnjo gĩakwa nĩ gĩa Gĩthweri ona hena gĩa Gĩkũyũ haha no ndĩmathomere gĩa Gĩkũyũ tũgũthomera gĩa Gĩkũyũ kamũhari kemwe na nginya kamũhari ga ikũrũka nginya gaka no hau atĩ hĩndĩ ĩmwe tene mũno nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wetagwo Elikana warĩ mũhĩrĩga wa Efraimu watũraga itũra-inĩ rĩa Rama bũrũri-inĩ ũrĩa warĩ irĩma-inĩ wa cia Efraimu arĩ mũrũ wa Jehonamu na mũcukuru wa Elihu wa nyũmba ya Tohu ĩrĩa yarĩ rũhonge rũmwe rwa mbarĩ ya Zufu. Elikana arĩ na atumia erĩ Hana na Penina. Penina nĩ arĩ na ciana no Hana ndarĩ. Mwaka Elikana nĩ umaga Rama akambata Shilo gũthathaiya na kũrutĩra mwathani mwene hinya magongona. Nao ariũ erĩ a Eli Hofini na Finehasi nĩo marĩ athĩnjĩri. Tũthiĩ na mbere nĩ njũĩ harĩa ũretha no rĩrĩ ona gũtuĩka Elikana nĩ endete Hana mũno rĩ kamũhari ga ithano rĩ amũheaga rwĩgo rũmwe tu nĩ gũkorwo mwathani nĩ amũhingĩte gũciara na rĩrĩ mũirũwe Penina nĩ amũthirĩkagia na akamũiguithia ruo ngoro tondũ mwathani nĩ amũhingĩte gũciara Hana nĩ ahingĩtwo gũciara na nĩ mwathani wekĩte ũndũ ũyũ tondũ maandĩko maratwĩra mwathani nĩ amũhingĩte gũciara no aspect ya kiugo gĩkĩ rĩ koguo Ngai ekĩte ũndũ ũyũ na gĩtũmi hena kĩndũ kĩrĩa Ngai endaga kuonania hena ũndũ ũrĩa Ngai endaga kwĩgocithia naguo na hena ũgoci ũngĩonekire kũhĩtũkĩra situation ĩrĩa Hana akĩrĩ tondũ maandĩko mauga Ngai nĩwe wamũhingĩte no kwarĩ no ũngĩ nake agĩtagwo Penina nĩ akĩrĩ na ciana na ena ciana cia kinya 10 no nĩ tũraigua Elikana we nĩ endete Hana na magai make akĩmũgaĩra amũgayagĩra magai ti ũndũ ũmwe na marĩ angĩ nĩ tondũ hena ũndũ Hana arĩ naguo na ona Elikana nĩ amwendete na ngoro yake na no mwaka angĩamuonirie ndikũmenete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera ndikũmenete nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ na mwĩroreri witũ wa Kameme TV rũcinĩ rwega atĩ gũtiramakania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkĩgerereire nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ onekana nĩ mũhinge mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ ũyũ ũronekana wetereire kwa ihinda iraya mũno no ndũrĩ wakinyanĩra ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ Hana onogo nĩ ahingĩkĩte thĩinĩ wa nda yake o ihinda mwaka kwa mwaka nĩ mathiaga Shilo
na rĩrĩa mathiaga ciro rĩ mambataga kũrutĩra Ngai igongona mwaka kwa mwaka nĩgetha Ngai igongona rĩrĩ rĩhutie Ngai na nĩkĩo akinyire handũ ona akĩmwĩra Ngai okorwo nĩ wendete mũndũ waku rĩ kĩiguo namo mahoya maya tondũ akinyire ona Elikana akĩrigwo mũndũ ũyũ wakwa rĩ nĩ gũkĩrĩo arĩirwo ĩ kana nĩkĩ ndibei ĩno anyuire rĩ kĩmũrĩire atĩa ngina agĩkinya andũ kũmwatigana na ndibei ĩno no kĩana akĩmwĩra acha ndinyuĩte ndibei niĩ atie ndibei nyuĩte niĩ nĩ Ngai wakwa ndĩrarĩrĩra nake nĩkuo amwĩrire na akĩhingũka na Ngai akũhingĩre ũguo ũrenda kabisa mũthenya wa mũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ mwĩroreri witũ gũtiramakania ũgeketwo kwa ihinda rĩigana atĩa maũndũ marĩa ũkoreithwo ũkĩgererera nĩ warĩrĩirwo nĩ tondũ ndũciaraga maciaro andũ makũrora rĩ marora makona hatirĩ maciaro gũtirĩ ũndũ ũngĩguna andũ anyu naguo gũtirĩ ũndũ ũngĩgunya itũra narĩo nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa ũkoreirwo ũkĩgerera kuonekana rĩngĩ ti ciana wagĩte we no mũtũrĩre waku rĩ nĩ kũraga maciaro ũndũ ũrĩa wothe ũgeragia rĩ ndũrĩ na maciaro tũrĩa tũkwĩre atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kumagia ndagĩka ĩno kwĩna Ngai ũraigua na kwĩna Ngai ũkũnyita itemi harĩ ũndũ-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgererera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Hana nĩ ikarire ihinda iraya no kũringana na ihinda rĩrĩa ageragĩra Ngai no athagathaga kĩrathimo gĩake kĩrathimo gĩake gĩokire na mũrurumo ndaheirwo ciana tu aheo tondũ nĩ ciheanagwo aheirwo mwana mũrathime na hau nĩho ndĩrenda kwanja tũrore atĩrĩrĩ Penina arĩ na ciana nginya igia 10 no gaka kamwe ga Hana karoka gagathamaka amen na ici 10 ona tũticimenyaga icio ona citimenyekaga na citigwetagwo ona ndiũ ciĩtagwo atĩa ona itiramenyeka marĩtwo koguo tiga kuona atĩ andũ ta mathiĩte mũno magagũtiga te tondũ nĩ ũrona hihi mena mĩgũnda 10 nĩ ũrona ta hihi mena maũndũ manene gũkĩra Ngai nĩ egũka akũhe ona korwo nĩ kĩrathimo kĩu kĩmwe kĩrehe tofauti mũtũrĩre-inĩ waku amen kĩrathimo gĩkĩ gĩa Hana gĩakinya kĩagĩire na mũrurumo irĩtwa rĩgĩcenjia etagwo Thata nĩ arĩa makĩũĩ kwaria hĩndĩ ĩyo mathiĩ gĩtatĩ mathiĩ kũmwarĩrĩra macemania Thata ĩrĩa ũrĩa ũtaciaraga ũrĩa ũtagĩaga no ihinda rĩakinya acenjeirio nginya rĩtwa nyina wa Samueli mũtumia ũrĩa mwene ndungata ĩrĩa koguo nĩ kwagĩire na rĩtwa itũra rĩu rĩkĩgĩa na ngumo yarĩho tondũ mwana ũrĩa atwarwo Hana nĩ arĩtiga kĩrĩko na Ngai atĩ ũngĩkandathima na mwana wa kahĩ ngamũrehe kĩgongona-inĩ koguo nĩ wega rĩmwe gwĩka kĩrĩko na Ngai atĩ Ngai nama niĩ maraunching yakwa taruta kezia Ngai wa milioni 3 niĩ ma milioni 1 nĩ yaku nĩ wega kũheaga Ngai kĩrĩko nĩ tondũ Ngai ekaga ũndũ wothe na gĩtũmi kabisa na Ngai hĩndĩ ĩrĩa akinyire kĩrathimo kĩu gĩakinyire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru kwĩ mahinda tuonaga ta tũragerera maũndũ maritũ tũkagĩa na ciũria thĩinĩ wa mũtũrĩre tukona ithu twariganĩire no kaigua mũndũ akiuga family itũ yahanaga yatariĩ maũndũ matokwa maumĩte kwa guka hena ũndũ rĩera tũcenjie kuma mũthenya wa mũthĩ nĩ tũmenye he maũndũ mekĩkaga Ngai akĩenda kwĩgocithia he maũndũ mekĩkaga Ngai akĩenda kuonekana na Ngai nĩ amenyete atĩrĩrĩ Eli nĩ arĩkinya handũ a compromise kana ahĩtie wĩra-inĩ wa ũnabii na nĩ egũbatara mũnabii ũngĩ nĩkĩo igĩte Hana hau nĩgetha akamũciarĩra Samueli atuĩke mũnabii nyũmba-inĩ yake amen koguo mwĩroreri ndagakĩmake uge atĩrĩrĩ atĩ hihi Ngai nĩ ũmenete Ngai nĩ ũthũire kumbe Ngai no ahinge nda ya mũndũ ena gĩtũmi kĩigana etereire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ mahinda maitũ timo ma Ngai ti maitũ na ma Ngai matihanaine na ihinda rĩa Ngai rĩakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru kĩrathimo kĩrĩa Ngai egũkũnengera rĩ arakũnengera kĩrathimo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na ihinda rĩrĩa wĩna hinya na ũhoti wa gũkĩramata he kĩrathimo ũngĩreherwo gĩkũnine he maũndũ ũngĩoneka no magũkue ũriganĩrwo nĩ harĩa warĩ ũriganĩrwo nĩ Ngai ũcio no ihinda rĩrĩa hananĩirwo Samueli na ihinda rĩrĩa Ngai ahingũrire nda ĩyo yake kĩrathimo kĩu kĩahutirie itũra amũire mũthamaki amũire ndungata amũire mũnabii mũndũ wagarũrire situation ya itũra rĩu tondũ akĩrĩ mũhoi arĩ na ũtungata hena ũndũ aragia na Ngai akaigua koguo ndwarĩ ũndũ wa kawaida tondũ Samueli ona ũngĩcũthĩrĩria maandĩko ũtungata wake warĩ mũkinyanĩru ona agĩthiĩ nyũmba ya Esi agĩthiĩ kwamũra koguo ũtungata wake warĩ mwandĩku kĩrathimo kĩu kĩa Hana gĩtiahananaga kĩarĩ gĩkinyanĩru hatirĩ ũndũ ta na kĩamũithirie nginya gĩtĩo na igweta niĩ nĩ njũĩ pastor no tũrĩgĩe na mũthenya ũngĩ nĩgetha ũke ũtware ndũmĩrĩri ĩyo na nĩgetha mwĩroreri akĩhote gũkĩmenya makĩria
na kwina mwiroreri wi haria kwina ungi tariu kuri matwandikagira gatwina ndira mwiroreri thibitari kana ngomete ha giti-ini ndiraigua wega ndirenda tu na sekondi ta ithatu uhoe na mwiroreri ucio wa mbere ti muhonoki ucio ukuite ngoro ni tondu amaria aragerera ucio murwaru thina wothe angikorwo akigerera na nigetha Ngai atuike wa kumuririkana reke tuhoe baba thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ni twaneana mwiroreri moko-ini maku uyu kinyite muthia uyu wagite kirigiriro turenda kwaria unene waku no hotani ati kumagia muthenya wa umuthi ni kuona njira ni ugutema njira ni ukurea irathimo ciaku na kiyo ukinyite handu akona murimo ni ta wa kumunina ndenda kwaria kigo ki muoyo ati kwina kirikano kia Jehova Raba kiria gituraga kiria kihonagia na kiria gituragia kumage ndegekeno mwiroreri wakwa itikia na waikinya ria gwitikia ati kumage muthagekeno kirathimo giaku ni giakinyanira ni tondu ni ihinda ria Ngai na uguo Ngai afagite na niguo thugundite na kumagia muthenya wa muthi ritwa riaku ni rigarure ni tondu ni Ngai wa ciiko na ni Ngai wa ciaraniro Ngai akurathime muno haleluya thengiu muno kiugo kia muico nigetha tukirikiririe no kire mwiroreri kiugo kiaku kia muico mwiroreri wakwa ugienda kunjetha tuhoe hamwe wino ndurahitukira counseling nio uhurire namba 07 ona tiga ta thimu ni hangiuka no uke PGM Power and Glory Ministry kuni kuo tutungata kuria rwaka ni kuo tutungataga ona ni tugutungataga bwana wake Abu pia kirigiti ugijetha ni ukunyona kabisa amen hathiro tanga ndukigeithia andu eri atatu na ri wina your wife na andu maigana ona ni ngugeithia my wife Nancy Jerry Pastor Nancy Jerry ni mutungatiri ekigongona-ini kwa ihinda riri ni ngugeithia mamilo Radio Waithera Edandora my mom egishagi na Ruth Wajiro ona my dad Isaac Mwaniki Marigo na shiriko the PGM haria muri Ngai amurathime na mugie na muthenya mweru na kiambiriria kieru kumegia muthenya wa muthi kabisa gatho cia mwanya muno ni tondu wa guka na ni njui ati Ngai no guthi na mbere gukurathima na kwaramia ministry yaku twi haho na ithu nigetha kuhe andu tawe kanya ni tondu hihi twanaigua migambo-ini ya ndungata cia Ngai iria ciuikaine no twende kumenya ona inyu mwirwaka na aria mena ku na ni njui ni wagikena na ni waigua ngoro wega ndakena ni ngoro wega gukorwo wi TV-ini Kameme TV muthenya wa muthi ria mbere nduri woneka TV ringi ndioneka TV-ini ringi ucio ni we Ngai uria tugagio ni guturira kabisa tuturire Ngai ucio na ni egututwara kuraya kabisa amen thengio muno ucio etagwo Pastor Abraham Karanja kuma ngwataniro ya PGM kuria mwena wa Rwaka na ni atuhe kiugo gia bata muno iguru rigie gweterera Ngai tahana utekumaka kana ni uranyururio kana kwi maundu maikare atia ndugetange ona hanini uretanga niki na Ngai ni arakimenya na ihinda ria kuria kinya Ngai no ariuka akuringire ciama guka